Njera-inĩ ya Naikuru kũrĩa ohwo maracereirwo nĩ gĩkundi kĩa atumia a ngirũndi kuma kanitha wa PCEA wa Naikuru. Ni mafuta. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Mary Mbũgua, atumia nĩ maratugire ohwo aya na indo mwanya mwanya o ũndũ ũmwe na kũmahe mataro. Ukisikia mtu ameshikwa na ameenda gerezani, hapana sahau. Familia wengine wanawasahau kabisa, wanasema huyu ameshikwa, basi si ni serikali na yeye. Hapana, hawa ni watu wetu na tuwe tukiwaombea na tena kuwapenda. Agĩcokeria kanitha wa PCEA ngatho, mũnini wa kamishina wa njĩra ĩno Japheth Onchiri augĩte gĩko gĩkĩ nĩ njĩra njega ya kũrũnga mĩtugo ya ohwo. Sisi tumefurahi kwa niaba ya wafungwa, wametupatia vitu ambavyo ni vya usafi kwa hapa katika gereza hili. Handũ-inĩ hake mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa njera mwena wa atumia Phyllis Chinda nĩagathĩrĩirie thirikari hamwe na rũhonge rwa njera nĩ ũndũ wa kũheana kanya ka ohwo gũcererwo. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, njĩtagwo Wang'ombe wa Maina.